Ngai nĩ ũgũtũhithana nĩ ũgũtũiguĩra tha. Ithuĩ twĩtĩkĩtie atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya mwega. It is another new week that the Lord has given us. Nĩ thengio Ngai. Karibu sana. Nyũmba itũ gũkũ Kenya na kũrana Kenya, a very good morning. Wĩ mwega? Ũraigua atĩa? Nĩ ũraigua gũkena? Nĩ ũraigua wĩ mũhoreru? Niĩ ndĩ mwega na ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ ndĩ mwega mũno. Na makĩria nganyihĩra Ngai nĩ kũhe kanya gaka ka mũthenya wa ũmũthĩ ngoro ngĩtungatĩra arata na nyũmba ĩno itũ mamirioni na mamirioni kũrĩa guothe warũma. A very good morning and I love you so much. I love you. I penda you. This early morning umeambiwa unapendwa na kupenda sana. Oh, I love you and I'm praying for you all the best and success. We hamwe na ciana ciaku na biashara ciaku na kũrĩa guothe ũgũthiĩ. It is a successful week. Nĩ maingĩ tũngĩahutia mũthenya wa ũmũthĩ ona ndagĩka ĩno ona ĩyo ĩngĩ no tondũ Ngai witũ nĩ ũtũĩ nĩ twakũhoya na nĩ twagũthaitha mũno twĩnyihĩtie twagũthaitha ũtũigue na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Roho Mũtheru. Amen and amen, amen. And amen. Na makĩria gũtũrathimĩra nyũmba ĩno itũ. Amen. 20014 Kameme FM official fan page on Facebook. Hi sweetie, I love you so much. Silent listeners, a very good morning. How are you, my darling? Diaspora fans, we love you, we love you, we love you. A very good morning. Happy New Week. Happy New Week. Usitishwe kwa ajili wewe uko na Mungu ambaye amekupa uhai siku ya leo. Your creator, the Almighty God. Amen and amen and amen. Idhari ya mbere nĩndĩrona Team Master ako gangari akiwa safi sana. Idhari ya kerĩ nĩtũgũkorwo tũkĩnoro kĩwatho nginya rĩrĩa cirĩhanda wega thaa 8. Karibu sana. Karibu sana. Super driver nambari 1. Hapana angalia nyuma. Hapana kugangaishwa. Hapana kutishwa na mtu yeyote. Hapana. Kwa ajili sasa we are eyes on the ball. We are focused. Yes. Very focused people. Karibu sana na nije tagodere number 1. Baby T, good morning. Beba. Donda nambari 1. Oya beba. Kameme ndani beba. Good morning. Good morning, Baby T. Good to see you, looking very nice. Can I say you're looking gorgeous? God is faithful. You're looking very beautiful this morning. Thank you. Yes, God is faithful. Yes. And you also worked on that body. Oh. It is T. It is Kavi. Ni God. Karibu sana. Good morning, good to see you. Good to see you. Yeah, how was your weekend? My weekend was very good. Good morning, Stacy. Good morning. You're ready for today? Very ready. You're ready? Very ready. Kamera ni kutumulika. Ivo 1 2 1 2. Mira muraka very nice. Oh, thank you. May God. Nakogeria mani. May God. Shoba ya mobi nakogeria tugera iya mani. Nakohoithio ni the most high. Oh, hallelujah. Rastafari. Karibuni ni weekend ya kwerari njega. Wabere diaraire wega Friday. Niki. I slept a very desperate woman. Toro ne dara karire mono. Yes. Nyaje na korakaraka na jambie na maundu mega. Cirehe ciothe nĩ citũ. Dara karire mono. Yes. Nĩ kuona athuri. Avava witũ. Yes. Amarika maroja. Marika maguka Kiruba. Makihoro ni anake. Yes, I saw that. Vorithi citũ tondu acio ni andu anini aciana. Yes. Ciana cia athuri aya. Maumete mithirimo ya athuri aria mari kuria Githunguri. Imagine. Anake acio na mumete mithirimo ya athuri acio mureta tuthuri. Athuri acio muronire hau mena mbuwe murona ta mena giko. Yes. Mena icunju cia ng'ombe. Mena icunju yogo. Murekira tia gasi goko michinga-ini. Murahura athuri na mavava anyu. Irimo ici. Awa. Irimo ici. Ona cio no makimuhure. Irimo ici. Muronereria athuri etio tia gasi muramahura. That one was just the unacceptable. Worst. It is unacceptable. Yeah, it is unacceptable. Avava itotoka muhoya poleni sana. Murama ihoria dogo. Yes.
mahori nyue murage athuri akuru. Imagine. Matangia muorotire, matangiura. Matige mutengeria. Mari ona na cihuri kana ne guards. Oh, that was so unfortunate. That was unfortunate and uncalled for. So I slept a very annoyed woman. I saw you put that on your socials. No gekemenya ni kuri Ngai. Ni kuri Ngai wa Gikuyu. Amen. Athuri acio ni twamahorera muno. Ni ndita mwari. Ndita izita a grandchild. When grandchild wow. Yani manze. That was so sad. That was wrong. That was the saddest. Na inywe mwakire ogo inywe. Mumenye kiria muguthukuma mumenyerere gitikombuke. Na mumenyerere tondu mumete mithirimo ya athuri acio. Na mumenyerere no murakura. Oe higa we waikirie roja we. Mumete mithirimo ya athuri acio mwahurire. Tiga riu naria mama tumite. Ndenda ya mama hurire. Mumete mithirimo ya athuri acio mwena ciana. Mumenyerere itikana muhure. Iyo toguo mwekire. Imurithie muhu. Maima ngoko. Nyongo cia nguru. Na what have you? That was uncalled for. That was uncalled for. No riu iguru ria maundu mothe ngoro yakwa ni njega. Na weekend ndirakirorera andu makiuma kwa mweri. Artemis 2. Splashdown. Eyo ne njuĩ ndũramenya wega. No gwĩtĩkia no flow. Magakiuma kwa mweri. From the moon and back. I was so excited. Wow. Na kuma hau ndiragithie 1 2 3. Ndiragikinya mere na kuna. Na nĩngũkwĩra hau nĩ tũrĩthie haretwo waterfront. Ũkore mũthuri manager wako ũretwo Stanley wĩna ngoro njega. Ngoro ya mũndũ. Ngoro nene. Stanley wĩna ngoro ya mũndũ. Kwĩ ngoro nene na ti ya mũndũ. Taya mahũrire maithe mena ngoro nene no nĩ ngoro cia nyamũ. Citarĩ na ũmũndũ. Itarĩ na ũmũndũ. Rĩu ũkore mũndũ mwega na ngeithi nyingĩ. So my weekend was very good. Rĩu kuma hau tũgũkĩhorera. Na gũkĩroka wĩra. No tũrĩ hau athuri-inĩ. Ndarora nĩ ndethaga mũndũ tarĩ ndia waka. Mheshimiwa Kagwa Redi. Ndaigana kwaria, ndaigana kũmũigua. Mũthuri ta Kahangara. My uncle Mutha ndĩaiguire akĩaria. Ndarĩ mũrakaru ndagereti nginya kũhũrĩra CS mũrata wako gwĩtwo Kabogo ndaigana kwaria tondũ aya nĩ maithe. Anakorwo governor kũu. You know. That's a shrine. Ona ningĩ rĩ, ona ti gwake. Ona korwo nĩ gwake rĩ, kaĩ mangĩamomorire nĩkĩ kĩnene mangĩekire. Anyway, ona kĩũria nĩ rĩ taruga yake nao mathambagia bara moragio nu. Ndeto iria cigũrũ mũno nĩ cia mĩthũ. Icio nĩcio cirarĩrĩrio nĩ atongoria tondũ mĩthũ nĩ acokeirie Ngai ya bũrũri ũyũ ndiũĩ. I don't know what he has done. Nĩ acokeirie kana ageka ũndũ. But anyway, to our fathers and our grandfathers and our parents and our guardians na athuri acio aitũ a baba witũ. Niĩ nĩ ndĩraugire pole sana. Ngai amahe thayũ. Anyway, inyuĩ mũhiana atĩa? Nĩrathiĩra kau ndarĩ kwa mbaĩ. Kwa mbaĩ nĩ kũ? Ujui kwa mbaĩ? Ujui kwa mbaĩ? Mimi nilikuwa kwa moon. Ujui kwa mbaĩ? Mimi nilikuwa kwa moon. Mimi nilikuwa kwa moon, guys. Nyinyi mlikuwa kwa mbaĩ? Tulikuwa kwa mbaĩ. Niĩ ndĩrare kwa moon. Tũrare kwa una Christina, Jeremy, Jared, Raid. Acio nĩo tũrare nao makĩharũrũka kuma kwa mweri. Kwa mbaĩ nĩ kũ? Nĩ nagwa kwĩna haitũ. Mimi sijui kwa mbaĩ. Tutakuonyesha baadaye. Nĩ kũndũ tũrathiĩ ona ithuĩ tũtiramenya wega. Nĩ kũreria tũroreria kahĩ keho. Kwa mbaĩ. Nĩ hapo kwa mbaĩ na hapo karibu na kwetu. Haya. Kũu nĩkuo tũratindire weekend. Tũrare kwa mweri. Na ũndũ ũmwe ona ithuĩ kwa mbaĩ tũtikũĩ. Anyway, good morning. All said and done. Yes. Karibuni sana. Asanta. Turumage kabagara nigetha tunywe cai. Maga kamiseta weekend iyo. Reke turie kabagara tondu riri. No tumire na irio. Riu maundu ria marathie ri. Mukana kiria meretie. Tareke tumerie cabaci cia kabagara. Aikorwo twambire tukigua ati ciana cioerwo ndotono cia ng'eo ri. Riu maroire ndotono maratuhurira aguka witu ri. Athuri akuru. Oh God. Kai kugwatwo ni kirumi. Ni kwihurira thoguo. Ni te aciari na muciari to urio guciarite. Akorwo reciria ni urio guciarite.
Anyway, tani tobe turi kabagara very fast. Yes, na turaria kabagara ka ngano. Yes. Chapo enda chapo njaga. Na ihenya. Ume mucie umite pa. Yes. Kana keki, kana mandathi, kana mahamri. Yes. Na iria rugitwo na mutu wa ngano wa Raha Premium ngano. No koragwo we multi-purpose fortified baking flour. Kindu giothe gitumagira ngano. Tumira mutu wa Raha Premium ngano. Yes. Na uraona nduka-ini ciothe hakuhi nawe. Na thogora ni top notch. Yes. Top. Very good. Namba ya Top Care. Yes, namba ya Top Care nigetha wigwatire ngundu kuria mwena wa Juja kana kuria mwena wa Joska ni 0719 111 0719 111 kana macerera haria Royal Greek Towers kana Roy Plaza. Yes. Waranirie na ciamani niwe Amos. Mishuki National Polytechnic maratwira ate na ihenya. Aya no maratwira atiriri ni maranirira May 2026 intake ni rathie na mbere. We ukoretwo ukenda guthomera electrical and electronics engineering, hairdressing and beauty, yes, fashion design, automotive engineering na kothi nyingi tanyitana beno ya thimu ya Michuki National Polytechnic. Right. Ni 0727 yes, 825 643 0727 yes, 825 643. Ati baby T amepitwa na syllabus. Hiyo imenipita. Yeah. Najua na nyinyi mlipitwa na hiyo ya the moon. Kweli. Gashaiga katora thufaneria na madathi na shavashi na mugate, croissant, donut, kagumu kiria wewe dete kumagwa Joy Millers Limited. Wenda kuria to shavashi to soft uragora mutu wa Joy Millers Limited Raha Premium original kumakoregwa Joy Millers Limited. Tiga Friday no. Yes. Area again. Yes. Tota kwa gakoro to iguto engineer. Finally. I tell you. Finally. Yo man. Nile kanywe hibiscus tea. Na niko kuhege kombe giki. Oi thengio Kia dodi na edare kia na kio kana guhe kieru. Toire majembe ngari. Nitakuonire. That was on Friday, right? On Friday. Yeah. Leta hiyo chai. Yes, una ithuĩ mukiheana ngari ri. Akwamba Nuna ithuĩ ri. Wathie inyuĩ mwathiĩ kuheana ngari mukirorera andu a mweri. Nyo ndikomete weekend by the way. No, I've not slept. Haya. Yes. Kwa wane tuhahiana na Friday niguo ndarakarite muno. I was so annoyed. Yes. Thiũ tukoretwo tuhana ũguo. Niona kĩrĩa ndakaria ri. Nĩ ũrĩa matindĩkĩte methu. Haya. Ati uga nĩ sorry. Niki? Ati to neugire ndaretigĩra mũnene wa bũrũri. Haya. Maramwĩta nginya karabiceni-inĩ. Haya. Nake arauga niĩ ndirona bata wa kuga nĩ sorry to nĩ ndĩmũtĩĩte na ndiramwĩtigĩra. Na kĩrĩkanĩro nĩ kiugĩte ndũkanetigĩre mũndũ. Ona harĩa ingiuga nĩ sorry ri nĩ gwĩtĩkĩria andũ a Nyandarua mahenio rĩngĩ. Day how ona ukirikia gugiguthakira miario. Yes. Andu aria tungienda manjiririe sorry ikiri haha kamwire kinyete hau hena mkuu wa majeshi deputy ndina miario yake tondu ndina horo ucio haha na mawakiri hena Murkomen yes, ni ndona miario ya Kidiki senator ni ndona miario ya Chungwaman hari ona ndari anga majority miario yothe ni njikirirwo haha ni producer tugukimithaka tutaisikiza ina few si Mungu. Haya nituguthake. Wow. Lakini sasa kidogo. Uhuru ne ngai. Idariona ikinyu. Nituguthaka miario. Rega tombe tunywe cai. Yes. Rĩu horo ũrĩa ũhiũhĩtie ciande. Mimi nikakaa kidogo nikaona hamwezi elewa. Lazima itengenezwe ikiwa cinema. Cinema yenyewe kwa jina inaitwa The Dreamer for Hire. Ndiraguthakira kwendira ici ni Mungu. Na ndo araku. Dreamer for Hire. Kumbuka starring kwa hii cinema, ashai kuandalia cinema nyingine inaitwa Minister of Sha. Pia hiyo ilinipita. Ashai tuandalia pia Broad Based Marriage. Na pia ashai tuandalia Korera Festival. Makosa. Kanipita hiyo. Sasa katika sinema nikikuandalia hii sinema yenyewe. Kumbuka pale mara ya kwanza kabisa nilikuwa nimekuambia kwa sinema nyingine pale kulikuwa na mvurutano. Kuna hawa ukipenda zaidi ni Wakorino ama ukipenda Wakorintho. Walikuwa wamepanga kutakuwa na mkutano mkubwa wa maombi kumshukuru Maulana. Lakini kidogo kukakuwa na wasaliti watatu. Oh my. Hawa
watatu wakaambiliwa pesa kule Ikulu. Wakagawanyika. Ikakuwa kuna wale ambao wataenda Murang'a na kuna wale ambao wataenda State House. Makosha. Sasa jana ndio siku ikawadia. Wakaingia kwa magari zao kubwa hawa 7. Hawa wengine wakaekwa kwa basi za shule. Maskini. Na matatu za Namusako, wengine na Kanasako, wakaelekezwa kule Ikulu. Masalale. Kufika Ikulu ilikuwa wameandaliwa. Viti peke yake zilikuwa zimeandaliwa. Zimepambwa vizuri. Pulpit iko pale. Alafu sasa ukipenda zaidi, Minister of Shah ndiye akawa ndiye MC. Hapo ndio makosa ili kuingilia. Kumbuka walikuwa wameambiliwa 100 million Kenya shilling. My God. Na ndio hii pesa itoke, lazima uonyeshe alishika microphone ya kulamba. Yes, pale lazima. Lazima mlambe. Ndio atoe kitu kizuri. Kushika microphone akasahau ako State House. Akafikiri ako Ihoro Stadium. Jangili dosi. Alikuwa anashautia mkuu wa majeshi, ungefikiria ako kwa bafu. Mr. President! Mr. President! Mr. President! Tunataka kukuambia. Na shout. Hata ndio tulikuwa tunajiuliza, mbona una shout na ako hapo chini yako? Tunataka kukuambia. Makosha. Mungu ameniliongea na roho. Akaniambia kama vile tulifikisha miaka 10. Gai. Hata wewe unapewa ingine 10. Linda tumbo. Linda tumbo krata makosha. Wengine wakilinda mwananchi, wao wanalinda tumbo. Nakumbuka kidogo mali makosa inakuingilia kabisa sasa. Wao ni vimoda wa ukweli. Wangwengwengo wamejaa kule. Kumbuka wengine walivalishwa viremba usiku. Viremba hata ukiangalia zingine zilikuwa zimeandikwa GOK. Zilivalishwa inahari. Kulikuwa na Samu wa Kolino for hire. Haraka ndio wapate. Unajua pale lazima wangetoka na pesa. Kidogo jamaa kuendelea kuongea, akaambia mkuu wa majeshi, sisi hatujasoma. Ndio maana unasikia Kiswahili yetu na Kisuku zinachanganyana. Ndio maana tuko na njaa. Kazi yetu ni yako hodhidi. Kabisa. Tunakuaga tu kule ma TikTok, ma Facebook. Tukisema tunachanganyikiwa sasa, inafanya haifanye mkuu wa majeshi, lakini tunakuomba utufungulie shule. Walikuwa wameenda kanisa, lakini kumbuka pale ilikuwa tu ni kuomba mkuu wa majeshi. Tunakuomba mkuu wa majeshi utufungulie college ya Wakorino. Hii college itakuwa inafundisha watu kurukaruka. Hii ni baada ya kuota. Sasa akishamaliza kuambiwa na Mungu na Roho Mtakakitu. Roho Mtakakitu ukamshukia. Akasema Raines now clear. Mkuu wa majeshi Raines clear. Raina consider the Raines now clear. Miaka ni 10. Miaka kama vile kanisa imefikisha miaka 10 mkuu wa majeshi. Hata we Roho ameniambia Raines clear. Hata we unaenda 10 mheshimiwa. Kutoka hapo sasa ni shule. Kutoka hapo akasema wafunguliwe shule ya Wakorino. Itakuwa inafundisha diploma in jumping, kurukaruka kwa Israeli. Certificate in polygamous. And diploma in the Kikilinai. And diploma in Goshagithia kwenyewe. Rebod India. Tulimo togashanga pale Wakorino College. Sasa kuzidisha zaidi wakaita mkuu wao sasa, kuhani mkuu. Akasimama pale. Pia yeye badala ya kupeana neno la Mungu, kumbuka Uhunye alikuwa amesema kanisa ikae kwa kanisa. Siasa wachieni wanasiasa. Kuingia pale akasema sasa mkuu wa majeshi, mnabii. Sasa mnabii mkuu wa manabii. Tuko na Wakorino 4 ambao hawana kazi.
naomba uwarudishe na Kenya itakuwa sawa. Guys, hawa waine mmoja alifutwa, akona watoto wawili. Ukirudisha huu kazi, watu wote ambao wako na watoto watasaidika. Tuko na mwingine alifutwa kazi, bibi akiwa na mimba. Ukimrudisha kazi, pregnant women atazaa. Na wale hawana watashika mimba. Na hivyo ndivyo ilikuwa kongamano la kanisa. Hii ni kongamano la kanisa. Na kazi ilikuwa kuomba, lakini si Mungu. Walikuwa wanamuomba mkuu wa majeshi, ukipenda zaidi Mr. President. Atoboke. Yote ilikuwa omba, tunakuomba. Tunakuomba urudishe. Tunakuomba. Hawakuomba warudishwe Gachagua. Walisema alikuwa amewakataza kwenda. Sasa ngori ilikuingilia hapa. Baada ya mkutano ilikuwa ni lazima warudi, sasa wapewe kila mtu bahasha. Nakumbuka ilikuwa ni 100 million. Wakifanya hesabu walikuwa wanaona kila mtu ataenda nyumbani na kitu 100,000. Lakini makosha kufungua bahasha walipata ni 1,500 Kenya money shilling. Kwa sababu inasemekana kulikuwa na majangili dosi 7 ambao walikatalia pesa. Nakumbuka pia hakukupikwa. Hakukupikwa. Pale walikuwa wanakula airburgers. Na kwingine kukula story kule nyuma. Story. Walirudi kwa magari zao za Naekana Sacco. Na gekege. Na kila mtu 1,500 huku wakinugunika. Pesa imetoka. Kai kanitha uri hanago wathie. Ucio ri rurabirio. Riu mwathi kanitha ni muraikio kindu. Mukahurwo kindu. Mugaikio kindu. 5,000. No marespectaga kindu kinene. No riu gwiciria ira kuratuka kwina majangiri cia maitho matune. Kwina jakara. Jakara cia maitho. Cia matune mugwanja ciho. Cia neo ri. Cio dai ciao ni nene. Ndaigua kwina icio mugwanja ri irakuite ahiki yao. Haya. Negetha matikagiane rent. Eyo ne raw intelligence. Omodo. Haya. Rĩu marambire kũgaĩra ndĩndĩ ciao. Na no mararota. Haya. No ruma. Tikurota, nĩ kwarĩrio. Nĩ Ngai. Ũgaikara ũguo. Rogoka ũguo. Ũkaingĩra kanua. Ũkaingĩra haha. Ũgakwĩra mũnene we. Mĩaka ĩngĩ 10 nĩguo roho anjĩra thaa ici. Matirerwo bũrũri wĩna thĩna. Roho ũcio rĩ ndaragio ũhoro ũrĩa tũngĩaka Sa. Aca. Rĩu aroraga mĩaka 10. Na ũrĩa kwĩna thĩna. Na he rĩrĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro rĩ he king wetagwo King Ahab. Nĩethete ndendaga Mikaia nĩ amwĩraga ma. Ndendaga ya mauga nĩ gũgũka ng'aragu mĩaka 7. Ndendaga acio. Ethire 400 prophets moke mamũhenie. Tũtuni tũgege. Dreamer for hire. Toka tumwĩra renda kũigua. Ate Ahabu nĩ ũrathana mĩaka ĩngĩ 10 nĩguo Ngai auga. Nĩathanire. Kũna hathire kũhũrĩrwo mbara-inĩ. Wow. Ngemari. Nĩ ida rĩao. Ũguo nĩguo bũrũri ũrĩa gariũra. Tũtionete toro. Ate hena tukiuma kwa mweri inyuĩ mũrarĩ twĩna kũrinwo na maretherwo wĩra. Acio metherwo nĩ ũguo bũrũri-inĩ warũgama. Thĩna nĩ wa bũrũri. Nĩ wathira. Acio ana. Na rĩngĩ mararota. Na rĩu aya ngĩrua kũrota. Dreamers for hire. Ona ũngĩenda kũroterwo. Ngũkũhe namba. Warĩkia kũroterwo. Rĩu we maũndũ tũcoke gũkũ twanjie gũbora a Kenya. Ana kwa sababu tuko tushara rũgamire uga atiriri munene wa bũrũri reke ngwire we nĩ mũndũ wagĩte wa gũkũringa haha mũgongo gakwĩra no wĩra waku wĩ sawa. Kazi yako iko sawa sana mkuu wa majeshi. Ona mũtumia ndamũringaringa. Bise we mũtumia wake nake hoyagĩra maĩ kũrĩa magathera rĩu ndangĩona time. Rĩu harendwo jakara cia maitho matune. Harendwo wa Korintho. Mũnene wa Kenya Nairobi
nĩ mohoro ma kameme kayũka mũingĩ. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba. Mohoro ma thaa ithano rũcinĩ hamũkĩra ngeithi njĩtagwo Dan Wainaina. Minista wa hinya wa kũhũthĩka Opiyo Wandayi nĩ atanyĩtwo mbere ya kamĩtĩ ya bunge ya gĩbũrũri na kamĩtĩ ya bunge ya Senate ĩgiĩ hinya wa kũhũthĩka ũmũthĩ. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩyo ya bunge ĩgiĩ hinya wa kũhũthĩka nĩwe mũbunge David Gĩkaria arauga atĩ nĩ matanyĩte kũria Wandayi ciũria nditũ ciĩgiĩ gĩthagathago kĩa maguta ma Google kuma nja ya bũrũri, kĩrĩa ningĩ gĩacũngĩrĩire kwĩyeheria kwa maabitha gĩkĩro kĩa igũrũ rũhonge-inĩ rũu rwa maguta. Wandayi ndekinyirie kamĩtĩ-inĩ ĩyo ya bunge kiumia kĩhĩtũku akiuga atĩ arĩ nja ya bũrũri. Kuita waziri akuja atuelezee, na si waziri peke yake atakuja. Watu ya KEBS pia lazima wakuja watuambie ilikuwaje, na wao wenye wako pale wanafaa kuangalia ni mafuta gani inaingia hiyo KPC, and we want to tell the courts now you do your work. It has always been, oh, you are not fighting corruption. Wameshikwa, wameletwa. Tumia the evidence that is there. Aya, tugitigana na icio nĩ atĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC nĩ ng'ũrĩkĩtio nĩ mĩgendere ya atongoria a kĩũteti ya kũmenereria mĩhang'o ya IEBC kwandĩkithia mũingĩ ta aikia a kura. Mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ Fahima Arafat arauga atĩ kamĩtĩ ya IEBC nĩ nyitanĩire na anyiti itemi ngũrani nĩguo gũtigĩrĩra atĩ namba nene ya Kenya nĩ meyandĩkithia ta aikia a kura. Arauga ũteti wa kũmenereria IEBC waiye kũgagaia mĩhang'o ĩyo. Na tunawaambia viongozi wetu wote, sahihi ni wakati wa kufanya voter registration. Mwenye ambaye yuko kwenye kiti, mwenye ako na matumaini ya kupigania, sisi kama tume hatutaki siasa kwenye kazi hii yetu, bali tunataka ushirikiano ya kuhakikisha watu wamejiandikisha. Haya, mĩhang'o ya ũrigitani thibitarĩ-inĩ nene ya Kenyatta nĩ gagaĩte kũrũmĩrĩra ikinya rĩa arigitani a gĩkĩro kĩa nurses kũng'athia gũkinyanĩria maũtungata ma ũgima wa mwĩrĩ. Mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa arigitani a gĩkĩro kĩa nurses Seth Panyako arauga atĩ arigitani acio nĩ makoretwo magĩcerithĩrio mĩcara yao oro hamwe na kwaga gũkinyanĩrio kwa marĩhi ma maũtungata ngũrani ma bata mbeca iria irengagwo mĩcara-inĩ yao. Nurses of Kenyatta National Hospital don't receive salaries because Kenyatta National Hospital does not have adequate funds. As a result of that, we have even nurses in Kenyatta National Hospital who have been on casual between 4 and 6 years. Nurses get salary, banks retain the salaries because deductions on loans have not been remitted. Statutory deductions have not been remitted. Nurses are not, when they retire, nurses and other health workers in Kenyatta are not getting pension. Nurses of Kenyatta National Hospital are seeking angers for the first time. Kenyatta National Hospital has never gone on strike, but nurses have given me proper direction. Haya, na mũnini wa speaker bunge-inĩ ya gĩbũrũri Gladys Bosch-Sholei rĩu nĩ ateteire na ningĩ akaregana na uge wa atĩ wabici ya mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Kithure Kindiki nĩ koretwo ĩgĩitanga kĩgĩna kĩa mũingĩ. Boss arauga atĩ ũcukio ũcio kana areganĩte na ũcukio ũcio na thengia ya ũhoro ũcio kumbũrwo nĩ kamĩtĩ ya bunge ĩgiĩ mũhũthĩrĩre wa kĩgĩna kĩa mũingĩ, akiuga atĩ gũtirĩ na ũthuthuria mũhinyu ũkinyanĩirio. Wabici ya Professor Kithure Kindiki ĩrerĩkana atĩ nĩ ĩrahũthĩra imanjĩka nene cia mbeca nĩguo kũrũgamĩrĩra thabarĩ ciake cia ndege oro hamwe na mahũthĩro mangĩ matarĩ na ũguni kũrĩ mũingĩ. The first interrogation by the accounts committee is still premature because there might be a justification. And remember, you don't only look at it cost this much. You don't say, oh, 154 million shillings is a lot of money. I think you have to ask yourself, 154 million was good use put to it. But also, the president and the deputy president are obligated to travel the country. They cannot be holed up in the city. And yet, and purport to be the president of the Republic of Kenya, the Kenyans, they have an obligation to report to Kenyans progress of the work they've done. Aya, na ikari itũra rĩa Samaria kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu rĩu nĩ marakaĩra thirikari ya kaunti ya Kiambu gũthingũra mĩtaro ya kwerekeria maĩ ma gĩko ĩrĩa ĩthingĩkĩte na gĩkĩro kĩnene. Mayarĩtie ũũ thutha wa mũndũrũme ũmwe kũgwa mũtaro-inĩ ũmwe wa kwerekeria maĩ ma gĩko na arakua. Mwandĩki witũ wa mohoro Mathiũ Ndung'u harĩ na ũhoro ũyũ.
wagirutire ka tukome ni tangi cie nyumba itura ria tuikaraga oguo ri riu na mwanake to kugwa haha ri ko hatiuma mai ri angikomie na rucini akorwo ni andu neherio atari muku no riu akure ni undu ni anyure mai mama siweji anyito ne heho omirira hau tuturite tugite mitarore rahingurwo mai matura-ini maya maitu igakwama ina mogwati maite matatu ma muoyo tondu ciana taru ni hingite thukuru ciana ciatigwo gutengerania ni gukura mwana ni ingirire mai-ini na thi andu acio magucagia manyua kanyamu kanini ni tuonaga utuku no akorwo no gwati baguka hihi ahingicike na ingire mutaro-ini otoguo kurekekire hihi no korwo akiri mu tutiui ni makaya maikare itura ria Samaria gicigo-ini bunge kia Juja kaunti-ini ya Kiambu magitaria hathara iria mathiite na mbere na gutungio ni mwaraho wa mai magiko mitaro-ini ciana ici rĩu na ingĩrika kũu itiumĩra ũrĩgua mwana nĩ arorire agacoka kuonwo mahĩndĩ kũu ithe mosque itu itiragĩciarĩrwo gũkũ nĩtũ cio ciragĩtũkora nyũmba-inĩ citũ nĩ ũgwati mũnene na tondũ nĩ tũrutaga taxi rĩ na tondũ barabara ĩno ĩ under county government rĩ nĩ wĩra wao mbeca icio tũrutaga cia gũka gũkiriaga mĩtaro ĩno ĩgathereria maĩ aikari marugarĩre arutwo mathiĩte na mbere na gũkenera rũtha rwa mbere wa mwaka ũyũ ũgwati wa kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ magĩko thiĩte na mbere na kũmakũrĩra maitho makĩhoya gwĩtĩkwo mbunarua gĩtanaita na ndumo kwĩna ũgwati mũingĩ mũno na mũngĩũka mũthiũrũrũke gũkũ nĩ ũkuona kwĩna ũgwati bara-inĩ maĩ ona mũngĩrora wega haha thaa ici tũrarĩrĩria nawe nĩ tũkũrĩo nĩ rwagĩ ona korera bado no ĩgũtũma tũrware maĩ maya nĩ maikarĩte tondũ sofa thaa ici mbura kuma yure maĩ mau makoretwo hau twĩna anake me gũkũ niĩ ta niĩ ndĩ nao na magĩkundaga kanyamũ karĩa magĩkundaga rĩu rĩ mwanake ta ũcio rĩ angĩgera ta haha rĩ korwo hatiuma maĩ rĩ nona ndangĩkuire rĩu rĩ niĩ especially ngo request wa matangi tondu no ngavana witũ wa Kiambu atũrorere mĩtaro ĩno oke atũhingũrĩre maikitie makaya maya thutha wa mũndũrũme ũmwe kũgwa mũtaro-inĩ wa maĩ magĩko akĩinũka na gũkua ateti makĩũrio kũheana nja ya gũtũra ya thĩna ũyũ handũ ha gũtũra methagĩra ngumo naguo nĩ twendete wa matangi mũno na nĩ tũĩ nĩ mũndũ wa wĩra kĩndũ kĩa mbere tũngĩkũhoya thaa ici mũheshimiwa na twĩyendeire mũno amba tũrorere bara ici nĩ ũndũ wa ciana ta rĩu okorwo maĩ maya matiuma ho tũtikuga ũguo tondũ o mũndũ nĩ arĩ ihinda rĩake rĩa gũkua no kĩrĩa tũngĩhoya tũhingũrĩre maĩ maya nĩ ũndũ wa ciana iria ciĩkuo na mĩrimũ ĩrĩa ĩkuo handũ-inĩ ha Kameme FM gĩtagwo Mathiũ Ndung'u wa Mbugua riboti ya Mathiũ Ndung'u wa Mbugua ĩgatiriha mohoro ma thaa 5 rũcinĩ njĩtagwo Dan Wainaina, good morning. Good morning. Wao umetabiriwa na ile mashida iko kwa hii Kenya. Semekana sisi Kameme ndio hatushiki vizuri, hatusikii. Mbona sisi hatutabiriwi? Sio hivyo, sisi tunaongea mambo ya na huko. Tunasema iko shida. Iko insecurity. Hospitali hazina dawa. Tunasema mwananchi akona stress. Hakuna do vizuri. Shai haifanyi. Maprophets wanaenda wanadai ati achana na hao. Mungu amenena. Achana na hao ati hao wananena na agea hawajiko na. Ati wanasema tigana na cio onene. Roho araiga atere ni ndaigua ona aria maragirio ni roho no maririkana Biblia. Aingĩ mũno maragirio na nĩ kengwire tarekengwire horo wa prophets gũtirĩ prophet ona ũmwe thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro ũrĩ woka kwĩra mũndũ nĩ mekwagĩra araika nĩo moka kwĩra nĩ ũkũgĩa mwana kĩ prophet rĩ talk the truth. Yes na prophet moka kwĩra andũ merire merire Jeremia ndarĩ handũ erire mũndũ nĩ egũtonga magacoka makauga nĩ gũgũka ng'aragu Elijah nĩ ocio makera thamaki mwana waku nĩ egũkua kinya mo nĩ moragagwo gũtirĩ prophet but kidogo bwana Dan niko na kasinema kadogo makosha kakona tu rubber bands rubber bullets yes kidogo kwenyu Murang'a kuko na prophet ametagwo kewe na Gikuyu anabii munabii yeah na huyu mnabii wenyu kidogo yeye hutabiri mahali panatoka dhegedhege no munabii wale ho mundu na wahonirio mangu
maĩ na mũndũ maruta nake wĩra agĩcoka gũthiĩ kũmwĩra atĩrĩrĩ King auga nenda kũmahe kĩndũ rĩ we agĩcoka ũrĩa kĩmũra ndũkoe kĩndũ no we agĩcoka wika gwĩtia kĩndũ mũnene auga no ũrehe icio ciho mangũ marĩa marĩ na ũrĩa wahonirio nĩwe macokereire ndakwĩra tondũ matietagia kĩndũ mathĩna marĩa twĩna mo mangĩrocokerera njakara icio cia maitho matune na irengerwo mwaki cicokerwo nĩ mathĩna marĩa twĩna mo na irengerwo mwaki kũhũna atĩ magakuĩte nginya jangiri dosi nginya mabebe magĩre rent kwa mtukufu rais makĩmuonagia mũnene wa bũrũri aibeba kimsiniacha mkienda State House nataka maningizana kuona urezo one unipige selfie unasikia babe na nataka kuona pia huyo mwingine Dona rajera mheshimu wa Korino kwani wao ni Mungu Omega tunaheshimu Mungu sisi Don kwena gimarare na Murang'a Don kuri agire aria marare Murang'a kuna ndakwirite witagwo kife something Obotiga nyambe jokerie the Don the Don arauga is good that you followed their Corino service at State House. For me, I didn't follow number one. It was not a Corino service. Yes, it was Linda Tumbo service. Na comeback za Gachagua because actually egwa te mundu ndirandikirwo te tugora twika Gachagua rerirwo te irio cie kuutisia muga tuo kurugite State House ni ithu tuguraga irio akire cito ni taxpayer akire mundu ngeringa githuri rugite irio cie guku cirugitwo ni muka wakwa irugitwo ni Wanjiko akire ithu turekagwo igoti left right and center kuma riria tukirire no anga mundu tari serious mwacoka mukaria mwacoka mukauga ni muruge irio Don you should learn how to respect us ni turatumire muri akorwo ni murarire thima ndaigwa murariaga airbaga na air hot dog atira kuo kuria riu nikuo horo rari kuria nikuo mari guthathaia Ngai Murang'a Murang'a akoreno na roho rari ku wetikie wikuo roho rari ku in short korani na Korino na korani na meito akiri ho magayukanire kithomo gia thvangitwo Murang'a na Ngai ni augire ni kukaringwo andu njahuno apostle ni ndaririe na apostle kithomo gia thvangitwo Murang'a wega na gikarika gikihijackirwo gatagati ni njakara ici yes ikirwo magithi magikiendia kuria makiuga hahe na thegethege hapa kuna mula hapa kuna mchele hapa kuna mchele kichele State House kuna mchele noguo niguo magayukanire haya riu matingeiganire nikio kura na emergency gitamba yakiragurwo very fast tondu riu ari ingi mathire Murang'a aya angi ni gwetherera marethererwo ni gwethererwo marethagirwo nigetha maihure nginya mayangu ohetwo tuko ni kiuga akire matirio ratigarire ndona yake ni kanini kahana karia mekira magithie swimu aikereto kareba kaihe very fast aibie na ngeingĩ mũtoĩ maraimbĩrĩirie kũu eni kĩu gĩtambaya kĩu ũronire kũu ũrona nĩ kĩhanaine kĩragorirwo material ng'ima iciri kĩarengarengagwo ũtukũ tũcoke twĩyũragie nĩkĩ twĩna thĩna mũingĩ ũyũ aigua ciana maheo wĩra bũrũri nĩ wagĩra teradonio ndĩrarĩ service erarĩ dream uga ni dreamer for hire dreamers for hire akigwa statement irarĩ tupe tunakuomba project yenye ulituanzishia ukuje umalize chakula sio zenyu tunakuomba hiyo statement irarĩ kanina line ni clear line ilikuwa clear the line was clear mkubwa tunakuomba utufungulie college au Ngai okiraha mkubwa tunakuomba taigwa haleluya mkubwa tunakuomba utufungulie college haleluya mkubwa tunakuomba utuandikie watu waine ora karanga ino tukikia thea ogiuga kiria ni verse iriku Bible-ini aya ate rabo santa marathio makamaiga atia rikikire nae iyo ni college ira maribundithagio no riu kire kirangenia ni ati rukorarira kanyamu karoimire
no gatina kinyira Wanjiku. Raw intelligence. Marabiria gucoko ire na hau gate-ini. Maraya go gikenge. Ni namba 5. Ndũngĩtũtindia gũkũ we ũcoke ũtũrengere 15. Thĩ mũtaugĩte nĩ milioni 100. Haya gaĩra profit ya yothe. Basi yakwa gĩrwo nĩ gũkorwo ĩna mbeca nini mũno. Orokorwo ĩcinyihire biũ ngiri 50. Mũndũ athiĩte agabanga kũrĩha renti. Aya ate igwe ndona na kai marare no horo ndĩreciria twĩ thikũ iria andũ mekĩragwo matũhũhũ. Na kĩrĩmo maya tũrĩ. Ndonire na matũ arauga atĩ Uhuru Kenyatta alidanganya Wakorino atawanunulia shamba. Kwani wao ni bibi yake. Karĩa ka Uhuru. Marĩ kũheo mũgũnda rĩu. Ate mũgũnda. Rĩu marĩ kũheo. Akorwo nĩ maragũragĩrwo mũgũnda magĩe ihu maciare ngena matige. Igua nĩ gũkora twĩka. Maragũragĩrwo mũgũnda me hamwe othe. Atĩ Uhuru nĩ amahenirie nĩ akũmagũrũra mũgũnda. Nĩkĩo marathire. Tũroria atĩrĩrĩ. Akorwo he ihu marathiĩ ya kũgĩa. Maciare ngena. Kana mũhũhũ. Nĩ mathi kũu. Magũrũrwo kuo. Matikamũtue. Matikĩheo kũu nĩ maraheirwo. Toria ndoni kana maraheirwo ira. Mauga nĩ maragũrĩrwo. Land Rover. Ĩmwe. Ya kũrũra mũgũnda o mũndũ rita rĩake. Na maihũrĩrio itangi maguta. Rĩu nĩ ũrimũ. Tũikaikara ona mũtiũĩ. Ona mũtiũĩ the Don mũkwenda mũikaikara mũmahe nyũmba iria irĩkĩte. O mũndũ nyũmba. By the way. Affordable house. Toko nĩcio iria twerirwo kĩrĩa nĩ igakwo. Tũnyũmba tũrĩa twakagĩrwo nĩcio icio. Agathoriko na tũraheo ngĩ. Inyuĩ nyuĩ mũrĩ o bado tarĩ kũgayania. Reke ngwĩre tũrona tarĩ ithako. Ĩtagwo divide and rule. Nĩkũ divide even the church. Rĩu nĩ kanitha. Rĩu nĩ koronirwo rĩu rĩ. Gĩkũyũ nĩ gĩa sabaratika ta maiya therũ. Indronire athuri marahũrirwo kũrĩa Gĩkũyũ-inĩ. Kũrĩa Gĩthũngũri. Rĩu Dongetich. Na ndĩmwĩraga he ndagĩtarĩ njũĩ ũngĩmũruta thakame na DNA yake ambue twarwo ya kũrĩa endaga. Koguo Dongetich rĩu marenda kũharagania kanitha. Yes. Nĩkĩo gayanĩtio. Rĩu nĩo. Kũringwo ka. Ona kwĩragwo atĩrĩrĩ. Makwerera nginya Sabbath day. Ringa mũrĩithi mbũri hurunjũke. O ringa tu mũrĩithi ka. Mbũri kahurunjũka tũitikĩra mũndũ wa gũcirĩithia. Rĩu gũtirĩ wĩra ũngĩ matigĩtwo. Tondũ marona rĩu nĩ gũtenderũkire piũ rĩ. Rĩu kũndũ kũrĩa rĩu mangĩhota. Nĩ kũringa kanitha. Nĩgetha tungatĩri mo makahunjio. Angĩ makahunjio. Ng'ondu ikahurunjũka. Nĩcio ciũraga. Ng'ondu nĩcio ciũraga. Marĩkie nacio. Maingĩre kũngĩ. Maharathime maguta maya ma gũkũ. Maya mangĩ mekwo ũguo. Marĩkie nacio. Maingĩre. Mathiĩ kanitha o kanitha makaringa ũguo. No rĩu ithuĩ tũkiuge atĩa? Maingĩrire mendia. Magacihaka ona cio maguta. Imwe nĩ hake maguta. Twĩ tũkahakwo kĩrĩa mũhu. Ithuĩ nĩ kũmia nda nĩkĩo tũringĩkaga nda. Na tũrerwo twĩna manua. Tũcoka tũrore na kũrĩu na nĩmo tũrĩaga rĩu. Maya. No kugwo ũguo ũkerwo kwanza kameme gaka mũgũthitangwo nginya kwĩ mũnene wa borithi inyuĩ mũtirĩ mũtwe mwega. Rĩu magĩthiĩ ũguo maume acio manjie rĩu na mĩciĩ. Andũ arĩa makumĩtie bamĩrĩ mũno nao maringwo macabaratike. Mũthuri akagĩrwo. Ciana ikagagaya. Mũndũ tindaga ho akiuga my wife. Inyuĩ next. Inyuĩ mũikio kũrĩa. Nĩ mũragĩrwo. Kwa mbae. Twathi kwa mbae. Haya. Mũkora twĩka kũu nĩ methylated spirit. Marahakagwo. Methylated spirit. It's very unfortunate. Tarĩu rĩ, na githĩ ti kũu athuri acio aitũ marahũrĩtwo mangĩragĩteteirwo. Ũngĩmatetera nĩ mũkũinũka mũrĩa hũtu. Kũu ndũngĩaria icio. Waragia ũrĩa mũnene enda kũigua. Tarĩu rĩ, ciraini ta ĩyo ĩkĩgũthwo tondũ nĩ ciraini rĩ. Na you know everybody has their own culture. On a right to worship. We have a right to worship. Nĩ marĩ culture yao. Kalenjin nĩ marĩ culture yao. Rĩu korwo nĩ marakĩaririo na magĩthiĩ tondũ State House nĩ andũ othe rĩ.
magithina makiarĩrĩria thuri ta acio ri no acio roho nduna mera briefcase ndingirokire wega bicho ndungiaria na kwanza nĩ Gĩkũyũ nĩ Kiambu ĩyo ĩno no nginya ũkorwo kwĩna maraumĩte kuna nĩ moĩ no icio ndungiaria kũrenda kĩndũ kĩgũtũma mũnene atomboke mwĩre roho nĩauga ana menya koretwo rent ona kika kwa hiyo ni confirmation hiyo that is confirmation miaka 10 icio nicio ndetwa ndakuigua ti ũgũrũkia ate athuri tene mahũrirwo na kũu aca hatirĩ ithe wa mũndũ kamwĩra mũnene nĩ ruta wĩra mwega mũno ũkangũringe mũgongo itagwo a pat on the back one yoguo you are doing a great job tigana na andũ arĩa makome negative tha ciothe ucio nĩ kuhani mkuu mũnene we nowe ruta une kuma kĩndũ ũkamũringa ũguo no kagweta nene arĩa angĩ mekũu ngaikara ũkĩmagwetaga no gacambia rĩu ũngĩenda kwenda ciume wega ũcambie Gachagua nĩ agũtũgirĩtie ũngĩenda mbia ciume gweta wa Mũnyoro nĩ agũtũgirĩtie gũka uga no agũtũrati turoka atĩ mũnene Gachagua kuga atĩ nĩ gũtũima irio ekwĩta tũtigũka huku ni wapi huku si State House ake mũnene nake akauga irio ati aragwire atiriri na mumenye nie ndita mũnene wa bũrũri irio gũkũ itirugagwo nĩ nyina wao na tu okuhagirite na tu guthiete rũĩ tu roho-inĩ wa Ngai turi roho-inĩ rĩu na mumenye ona muhana ũguo nie nĩ nyua cai mũnene ũgire nĩ anyua cai gatiambe idoni no araria neba gũkira abe amerie tuirio tũrĩa twĩkanua Ngai no akĩigua niĩ ndaigua wenda kũtonga we nawe ũkagathĩrĩria ũkarota ũkarota na warota ũkahoya raini ĩtuĩke clear ndoke kũheana ndeto icio gũkũ ũgetha raini clear gũthi kũrĩa andũ no ohire kĩnyamũ kĩu o nawe Niguo mwekire kiu gena through pass ici yo ne pass ora kinya haria entrance ya nyinyi mlikuwa hapa jana enda one Mungu bwana kungoja wewe ni mokorine hali ulichelewa wapi orogoro sana ndo batara passport kana ati gwitikirio ni mundu marua o hakinyamo akinya hau ni through pass Reverend Maina Otisi ararekuo asa araugire ndagitikira haya hapana likataa badan katan cionera matanetwo ona apostle ndo anathie kuu malikataa wote maugire ori apostle Ibu yaugire ndagithie ni mathikiriirie roho wa Ngai thaa ici nĩ ihinda rĩa kũhoera bũrũri yes by the way it's true ng'aragu maruga kwĩna ng'aragu ya kĩroho ti ya mbeca bũrũri no abatara kũhoerwo nĩgetha ũrũgame tagwo dreamer for hire to Linda Tumbo Lisiroja walitai asa eda nene kio marera munene ateuga ni sorry haya Aigua ndikuria marire methuga ni sorry ona ni ndirarigwo atiriri ndiriguire ta guku Gĩkũyũ-inĩ o mũmbunge okira governor okira waziri okira mundu gwitwo Dan mawaziri mokira metho twina kiuria kiu kia political intolerance na riu ona mbere yake gukitwo Dan to ni njunduri waigua ri ndirenda tombe tuigue merio haha tumenya no rogo tutanahera twanjie kuherana raini Nobody to question John Medho. Haya maneno sio mageni Kenya. Sema. Hapana. Hapana. Kama sisi. Why?
Wow. Ciugo icio no cio hũthĩre. Tuthikahora. Indo njĩra atĩ auma cai-inĩ metho witũ. Nĩona ndirĩ na thĩna na metho witũ. No tũrenda twambe tũrore atĩrĩrĩ. Kaĩ kwĩ atongoria na tũtongoria. Kaĩ tũtongoria tũboi na tũtongoria wanaume. Ũyũ nĩ arĩ senator rĩu nĩ deputy governor. No, nĩ deputy president thaici. Na nĩ umwe wa arĩa magĩkũmithĩtie mĩario ya Methu. Methu kuga nĩ aheanĩte gĩtĩo no ndaragĩtigĩra. Rĩu nĩ Uhuru wa Kenyatta. This was in 2022, early 2022. Akĩerekerwo rĩu. Rĩu mũthuri ũyũ ndakĩrĩ senator. Nobody to question John Medhu. Haya maneno sio mageni Kenya. Kenya. Time is ripe. Na wewe sio Mungu. Hatukuogopi. Wacha kutuambia ya kwamba tutakujua wewe ni rais. Sisi ndio tulikuchagua na tulikuchagua uwe rais wa Kenya. Wacha kututisha. Sisi hapana watu wa kutishwa. Kweli ama si kweli? Kweli ama si kweli? Tunaelewana? Na mimi nataka nimwambie rais, wacha kuniletea maneno my friend. Wewe sukuma candidate yako bwana Kitendawili. Unaniongelea nini? Sijui kama tunaelewana. Mr. President, please stop talking about me. Talk about your candidate. Tunaelewana? Mtu waambie wewe rais, utuambie huyu mtu wa Kitendawili atawacha kungoa reli lini? Atawacha kujiapisha lini? Atawacha kuvuruga Kenya lini? Atawacha mambo ya violence lini? Na utuambie agenda ya huyo jamaa. Wachana na William Ruto. I supported you when you needed a man to support you. If you do not want to support me, leave me alone. Ni kweli ama si kweli? Yes. Yeah. And please. Tuko pamoja bwana. Tunaelewana? Yes. With a lot of respect. Sijui kama tunaelewana. With a lot of respect, my friend Mr. President. Please be a decent human being. Kuwa muungwana. Kuwa na shukurani. Sisi ndio tulikusaidia. Wacha kujifanya saizi eti sijui unajifanya nini. Please. Ama niaje my friend. Sasa eti wewe sasa unaanza kunithreaten mimi. Ati utanifanya nini? Bora usiue watoto wangu. Lakini mimi na wewe tafadhali tuheshimiane. Wow. Wakidiki ureba kanywa kahiyo. Ndiye ajia fire. Araria Uhuru wewe ngai we kwanja. What goes around comes around. So you kiongeresha Medhu kwanza tukue tumesikia. Mukiona Uhuru Kenyatta mumwambie mimi simuogopi. Aache kuchoka akinitumia Mongiki. Switira alikuwa na polisi na botige we kababa. Kababa. Mukiona Uhuru Kenyatta mumwambie mimi simuogopi. Aache kuchoka akinitumia Mongiki. Alikuwa na polisi na jeshi. Hatukumuogopa. Hatutakuogopa sababu ya Mongiki Uhuru Kenyatta. Hatutakuogopa because you have recruited Raila Odinga to help you with violence to try and blackmail government. Kaunikega. Kare karagenya muno. Nguhuthira gaka thimu yakwa thake kaka. Mukiona Uhuru Kenyatta mumwambie mimi simuogopi. Aache kuchoka akinitumia Mongiki. Alikuwa na polisi na jeshi. Hatukumuogopa.
hatutakuogopa sababu ya Mungiki Uhuru Kenyatta. Hatutakuogopa because you have recruited Raila Odinga to help you with violence to try and blackmail government. Kwani rais ni Mungu? Rais ni Mungu. Si ni mwanadamu. Nobody to question John Medhu. Haya maneno sio mageni Kenya. Tumekuheshimu miaka mingi. Ukadhani sisi ni maabusu wako. Ukajaribu ukaona sisi kama ni watumwa wako. Tunakuheshimu kwa sababu wewe ni kiongozi wa nchi. Lakini hatukuogopi kwa sababu wewe sio Mungu. Wewe ni binadamu kama sisi. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Kwani rais ni Mungu? Rais ni Mungu. Rais si Mungu. Mimi nimekubaliana na nyinyi wote. Rais sio Mungu. Kwani sasa ameanza kuwa Mungu? Haikiria Medhu wekite li. Acha, sasa hivi nimekubaliana. Rais sio Mungu, juu Mungu yuko juu mbinguni. Kwani sasa hizi rais ameanza kuwa Mungu? Actually same script. It's the same script. Yeah, we are reading from the same script. It's the same words. It is different times. Times are the different. But we are reading from the same script. Era woje kana je kadere maru. Actually uria President Ruto rathakirwo o muthako uria athakaga. Na no amenye haha oyo akiuga oyo tingaire. Akiri haha mekirite nyamu ino ya hurubaro ya yero. Hau. Gatheka muno. Na ngociria uteti ndugucenjia guthie na mbere uguo nyamu ico. Ndugucenjia ndirona ugicenjia. Ona makumithio tondu matigicenjagia. Ndugucenjia. So expect this more and more. Wale aranogia na arangenia ni haria ati ndukahutie ciana ciakwa. Ni tugakiuga ndugakihutie ciana cia Wanjiku ciangia. Yara mwana wa muthiri. Ona mwana wa muthiri ndukamuhutie. It is what it is. It is what it is. So all of a sudden ninge roho waikuruka. Kaide muheka mucene. Roho ikuruka. Gwatuika Medhu ni atuhuka. Ahere. No makiaria cia Wangina. Reindeer clear. Reindeer clear. Reu Raini e clear. Raini e clear. Aya. Hey, revoro no ginya turuhure ni undu wa thuri akoria githunguri. Ni undu wa shrine. You know the shrine was gazetted in 2019, eh? Yes. Yes, 2019. 2019. Ate ithwe no ithwe twari kuona no ithuaya. Raines clear. Ithwe twakiario mĩario ĩyo. Ti ũkũigua ũrĩa ngũreherwo thĩna atĩ nĩ ndĩrarehe thĩna gũkũ Kameme na niĩ nĩ mĩario ndathaka. Maũndũ mahanĩkĩte. Na nĩ mũndũ ũregwata nginya marĩtwa mangĩ. Nĩ rũha. Hau rũu rwa gatatũ. Nĩ rũrũ. Otherwise moigua atĩa inyuĩ mwĩ gũkũ ng'enda-inĩ? Raini yanyu ĩhana atĩa kũu? Raini yanyu nĩ wakĩigua rĩu o ũrĩa magĩkire. Ona he ĩngĩ itanathaka. If we are going to build, a honest Kenya going forward, Your Excellency, we must be able to put our views on the ground. It starts, Your Excellency, with who mobilized the people who came to this podium. Because if this podium is going to be used to lecture the people and give out the people views, we must, Your Excellency, come out and speak our voices. And so there is no way I will be told, as a leader in this country, I will be expected to sanitize politics in this nation, and our voices are not going to be heard when we speak here. Just hold on. Just hold on. And therefore, Your Excellency, I want to say this. As leaders who have come here to seek for national unity, as leaders, Your Excellency, who have come here to say that this is not about politics of exclusion of other people, I demand the right to be heard. Yes. And I demand even the right should for be my heard. views to be heard in the Republic of Kenya, like every other citizen of this republic. Tatigane ngũrengerwo nĩ my producer David Negera harĩa hagĩrĩire tondũ twĩna mĩario ta ya andũ ta atandatũ tũtirĩ tũrarehe wa Sudi ndũ wake ndũngĩthakĩka haha koguo hena andũ ta atatũ tũtanarehe mĩario tugatĩrĩ akorwo nĩ gĩtĩo rĩ nĩ two-way traffic nipe nikupe niĩ ndĩ athikĩrĩria nao mandĩ ndingĩũka njugage
nini wakirumba kaende Ngai athikiriria matirandia na niguo manumete athikiriria ona ni ngohoria na no ngohoria comment na no ngohoria live na ndikwaria na ndikaroka rocio ora atiriri gitio gitiri mwita kunyona gitiguragwo wa mwega cirota wa mwega na wa muru cirota wa muru twanjiririe na riri gitio twanjiririe Friday maundu maria mekekire makuhura thuri gikuyu-ini kuria githungurire kiu ni gitio tugathie akorwo ni gitio ri tukiuge mahurwo tugathi kahora tugathi kuraihu muno haya ukahaha we urauga Uhuru ti Ngai ri ati gukorwo president ti Ngai ri no akwiro nawe president ni Ngai riu tugathie kahora tukiuragie tugakiuria tondu nikio tukiri haha tukiuria tugafafanua nwanyita haya ugacoka riu ugagithio kauga ona Uhuru erwo ni ndiramwitigira sawa it's okay utaraki mwitigira to ti Ngai no nuna kuheshimu tugathie nake munene wa bururi nake riu riria ri DP onake agwikio kanua kariku oko no tugatiga gucira ati ta hoka kaundu waciarwo andu riu mabati kuheka gitio wacio riu ni andu kamiri acio angi mari tunyungu na tumundu matiari tumundu tukinyaneire ikiro utire mutongoria na kamutongoria no na mamenye atiriri kiria mahandire ri nikio maragetha ni hindi me harvest ona botige gukinya gwa kugetha riu matea no guo ri matige gucokanirie nigetha riu tutige guthoma rora riu metho ni guthoma githoma tondu ndakirigu hindi no akirio mwana munini no kuona onire ahuraga puru trunk ru kuria kwa warire onire kuri maithe make magicokia riu ri wa munyoro nake aheo giteo nao maheana iteo riu iciugo iria maracokaniria nduguka odi mandie ni kurekirwo muno na we kwaza urauga uguo niwe woragia ati Kahuru ari Ngai niwe wambitie we niwe wonirie mwana inyu muronire ciana tatari uria Rojamanyu wa thigara marekia ri athie tugathi korora niki arekia tuna kirumba witu tukagucia gagakorwo gatiraka na wega gatige tuhare fiuta-ini kiriguo metho areka coke uge urakigamba na niwe warekia uona inyu horerai mwenjwo rei muri na bado rei jaro mutukania na vako hau na niĩ nĩndetikĩra biũ raisi si Mungu hakwa ni hakwa ndukanahoe mĩhianano ai sio Mungu ona kugwatwo nĩ kirumino ihoka mundu agukuthi ungihoka ate mundu toy rucio ate ora ndo mara uthaici tugucuna cune hapana haiwezekani we mwega muthikiriria ukaima wakiri Ngai wakwa kuhiuhire Nats Kenya eniwe ungiaga kurumirira mitaratara yothe ukigura mugunda no wikore ugite mbeca ciaku kana ugure mugunda utari mukinyaniru na nikio woka gwa Top Care tuikaraga thi nawe tugagutariria mitaratara yothe iri ubatie kurumirira ukigura mugunda oho nitugutaraga ndukagie na ihenya ukiigithia tondu mbeca icio ciaku nducionete na uhuthu wega wa Top Care ni ati ona waruta deposit nini nitugwitekagiria gwaka wikarage icio ingi urihage wi gwaku na riu tuna mugunda turakwenderia Juja 695,000 na kuo Joska Kagundo Road turakwenderia 445,000 tucerera ofisi-ini citu Ruiru taoni kana Rwai Plaza kana utuhurire thimu 0719 111 555 o ringi 0719 111 555. Hihi arimi tutambi ni turare maciaro ma migunda yanyu o kimera ndiagaga kuhugira na ndahuhira no tuhu tigwakwa nie nyanjige kuhara mugunda wakwa ciumia igiri thutha wa kuhanda ngihũthĩra mũtindo wa ndemwe ya WR kiumia o thutha wa makinya matano ni ndoraga thiini wa mimera nyone kana ni nguona matumbĩ maceru turima ona kana kioro kihana ta mũtutu wa mbaũ kuhara mugunda kaingĩ ni guteithagia kuhũrana na tutambi tutari tutheremu ingiona dalili o ciothe cia tutambi njikagia tĩri mũthanga ona kana mũu mathangũ-inĩ hatarĩ kũhũthĩra kemiko tĩri ũkĩrĩ wa Fulimani arĩa angĩ makĩhũthĩra mbeca kũhuhĩra ũyũ nĩ ahonokagia mbeca ciake kagũrire mbegũ ciĩngĩ mbegũ fertilizer ona ndikĩgũrĩire mũtumia cuka njerũ nĩwona kĩmera gĩũku nĩ kũgetha biũ ndũngeterere gũthũkangĩrio mũgũnda hara mũgũnda waku ciumia igĩrĩ thutha wa kũhanda ũkĩhũthĩra makinya mũtindo wa ndemwe ya W na ũhonokie mbeca ciaku tupande together we rise nĩ thaa 5
na ndagĩka 46. mathaa ũkamenyithio nĩ Peters Technical College. Nĩ tũra-congratulate arutwo othe arĩa marekire form 4, tũkamera hongera. Mũciari tũgakũmenyithia twĩna career guidance gũteithia mũrutwo gũthura kothi, nĩ tondũ tũkoragwo mũhari wa mbere gũtigĩrĩra nĩ ateithĩka gwaka mũthingi mũrũmu wa mathomo. Twĩna short courses ta nail technology, pastry and bakery, solar installation, ICDL, video production, plumbing na ingĩ nyingĩ. Tũcerere Campashito, Kiambu Peters Plaza, Limuru, Kayole, Naikuru, Githurai 45, Thika, Roiro hakuhĩ na main stage. Hũra thimũ 0707 490 390. Right. Ti master. Baby T. Na thikĩrĩria marakarĩte ndũ manga matigwĩte ũguo ndũ hĩndĩ ĩyo marĩ mwena ũcio wa kũruma Uhuru. Matingĩiguire. Ndũ na marekarĩte makiuga kumbe hata waliongea hivyo. Tuko nayo ona roho harĩa ndĩraiguĩra mũthikĩrĩria tha tondũ ndĩramenya na stress. Ningĩ mũthakĩra mĩario yothe. Ya teti yothe hĩndĩ ĩyo kwanja. Ndĩnayo haha ta 10 mawakiri magĩũka nĩ tũkũ-demand tũgĩthake maigana ona tondũ nĩ tũkwaria ũhoro ũcio. Na rĩu rĩ ona ndinathaka mĩario ya my namesake Alice Muthoni CS wa mĩgũnda orĩtie atĩ angĩkorwo nĩo mathumaga tũkanda rĩrĩa wangĩra imagine na nderirwo nĩ mũndũ ahere acamaga nyama ĩyo ona ĩngĩ moigĩte magũthiĩ gũthuguma kĩhingo-inĩ gĩa kũrĩa icagi tũraria ũhoro wa presidency and respect ti respect ĩyo hĩndĩ ĩyo mang'eng'anaga nake Kenya kahurũke ũhoro na gũtirĩ mũndũ wamoragia hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tangĩgĩthakĩka haha no yake aragio in public ndiaragĩrio Airbnb podium-inĩ cia public na andũ magakena mũno makaugĩrĩria ta rũũ nĩ rũ. It is payday. Rago ndũkanenja irima irikuĩ wahota kũgwa we mwenye nĩ menjire iriku mũno rĩu nao nĩ manjĩtie kũrĩ tobo mambia gũtoboka menjire irima it's payday. It's pay time. Pay time. Moragia, when will this payday be? It is here, the payday. Maka koga te kare mugai na nini ndiretekera biũ, which is true. Ti ngai othigina merera mũndũ wa thĩ kũu nĩ kũgwatwo nĩ kĩrumi all of a sudden nĩ gwatuĩka rĩu ningĩ nĩ ngai kana gwatuĩka atĩa, you know. Wao ndakahutio. We need to be consistent. Yes. Na nĩ kĩndũ meragwo mauru kau nĩ rakano ithigi. Hesu ore ali gũkore o we mwene. After some time. Marauga cheza zote. Acha akili wafike. Akili wafike tunacheza. Ndio sasa tuko at the same page. Sisi wote nĩgetha hata gũtũcokeria ciũria cia kĩrĩa political intolerance. Ĩtagwo political intolerance. Tũkwaria ũhoro ũcio, nĩ tũkwaria ũhoro wa Githunguri land controversy. Tũkwaria ũhoro ũcio na no nyende mũno kũmenya nĩkĩ gĩkĩ. Anyway, kĩmao kĩrĩ makinya IBC register shoka, nĩ tũkwaria ũhoro wa governor senators raw. Maũndũ macio mothe tũgũkorwo twĩ na mohaha. And Murithi, you admiring my dress. How are you? Good morning. Internet never forgets. It never forgets. Yes. Tũrĩcokaga ho tũgacomora kamwe. Ngĩo mũndũ eragwo behave. Yes. Yeah. Because internet never forgets. Never forgets. Rĩu niĩ ũmenye yakwa no nginya ĩkoranie he hĩndĩ ndokĩrĩte njihũrĩtwo nĩ roho tarĩ na Ngai. Atumia manjĩraga atĩ ndetanire kuma rũcuĩrĩ kĩndũ gĩothe kĩ mwĩrĩ wa mũndũ kuma rũcuĩrĩ nginya kara ka kũgũrũ. Rĩu rĩrĩa ngetwo kuma rũcuĩrĩ nginya kara ga kũgũrũ na ndingĩũria tondũ ndanetana kuma rũcuĩrĩ nginya kara ka rĩu. Rĩrĩa ũgetana magacomora kau. Makũrio na twambia nini wewe? Rĩrĩa ngauga na nĩ ndetwo. Wanyita. Magacomora kau. Rĩu na ithuĩ nĩ twacomora ici na tweuga na nĩ ndauga tamũiguĩrei. Kwani Uhuru ni Mungu. You know, Ebu guys become the judge. Ndio hii method, ndio hii ingine. Ati Mungu tuhurumie, tucheze zote. Tutacheza. Zingine ni noma. Lakini mimi na